Itigarĩte o thikũ 10 tu wathani wa President William Ruto na mũnini wake Rigathĩ Gachagua ũringe thikũ 100. Atongoria aya maigĩrĩire ũruti wao wa wĩra ratiri-inĩ, maumĩrĩra mao makĩonania atĩ nĩ maroretie bũrũri mwerekera-inĩ mwega, ona thengia ya mwena wa mũng'ethanĩro gũkorwo ũgĩtetia thirikari nĩ kwaga kũhingia ciĩranĩro iria erĩire mũingĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. And it is imperative that we have a clear plan. And I want to tell the people of Kenya, this high cost of living, we are tackling it in three phases. Number one, our first agenda when we came into office is to ensure that we encourage farmers to access affordable fertilizer. Although we are facing several challenges, we'll offer you all the support to deliver to the people of Kenya as promised. Kũgerera mĩcemanio ya mahinda kwa mahinda na ũrugũria wa tabarĩra itiganĩte ta waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ, mũbango wa ũheani wa tani itanyihĩire 300,000 cia bataraitha ya thogora wa thĩ kũrĩ arĩmi, gĩthomo gatagatĩ-inĩ ka mangĩ, nĩcio ihũthĩrĩtwo kũiga bũrũri kabirũ-inĩ. Our second agenda, and I have said this, is that we are going to import 10 million bags of different assorted types of food, including maize, so that we can close the gap. Itemi-inĩ rĩa kwĩtana na ng'aragu na ũcenjia wa rĩera, thirikari ĩthing'ĩrĩirie ũkinyanĩria wa kambĩini ya ũhandi wa mĩũngũrwa birioni 15. Ministry ya marĩa matũrigicĩirie na ya ũgitĩri kũgerera ũtongoria wa matũũra ĩgĩteithĩrĩria hanene gũkinyanĩria itanya rĩrĩ. I want to ask other governors in other parts of Kenya to join us in this exercise of tree planting, because it is an exercise of our moment to manage the effects of climate change. O thirikari nĩ ĩigĩte mũbango-inĩ tabarĩra ya waki wa ndemu nene 100 matũũra-inĩ iria ikũhũra njeki umithio wa mĩgũnda. Let me also say, on the matter of ensuring that we have adequate food, our fourth item is to ensure that we transit from rain-fed agriculture to agriculture under irrigation. For Kenya, it marks a departure towards a great life ahead. Since 1964, when Kenya became a republic, we have come a long way. Mũira mwaka ũyũ ũinĩkĩrĩre, President eranĩire gũkorwo omba kamĩtĩ ya gũthũrima mĩikarĩre na mĩrutĩre ya wĩra ya rũhonge rwa borithi, na ona mbeũ njĩthĩ kũgerera mũbango wa Kazi Mtaani nĩ makũgunĩka na wagĩrithia wa mũciĩ mũnene wa Nairobi. And I want to thank the governor of Nairobi. We are going to be working with the county government of Nairobi in the greening of our city. And we have agreed with the governor that beginning January, we are going to hire 11,000 young people to create the army that will green our city, those that were working under the old program of Kazi Mtaani. Kuona thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kwarĩra mĩtaratara yothe ya gũteithĩrĩria bũrũri gũtacũkia ikinya rĩngĩ mbere, rĩu wa gwetererwo nĩ gũkinyanĩra gwa ciĩranĩro ici ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mũingĩ, atongoria oro hamwe na honge cia andũ kĩũmbe irĩ mũthingi wa marĩa merĩirwo. Ribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Nyayo, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.